Nĩma mũranagia karagaca. Nĩ karagaca. Ĩĩ. Kana nĩ karagaca. Arĩo tene rĩrĩa akundaga rĩugaga karagaca. Ũcio ngwĩciria nĩ rika rĩrĩ rĩakura nginya hĩndĩ ya ĩtagwo atĩa njohi ĩrĩa yarĩ ya mũtu. Etagwo rĩrĩ kĩbuku. Ĩĩ. Etagwo kĩbuku na nyati. Ĩĩ, one nĩarembia matukũ macio. Waũthaa chakula kinywaji. Ĩĩ. Nĩ ũcũrũ warĩaga andũ mũno. Na nĩ wakĩrĩ ngumo tũtagũtinda Tigana tũgĩtambia na haha. ũhoro ũcio. Ĩĩ. Rĩu karagaca rĩ, Ĩĩ. wakũrĩa rũgongo rwa kairĩtu. Kairĩtu nĩ kũ? Kairĩtu nĩ rĩrĩ. Nĩwona ũngĩoya njĩra ĩno ya high level. Wambate ũguo ũthiĩ nginya gĩtao matenjua. Ũthiĩ biũ. Nginya ũhetũke gũkũ kwa etagwo atĩa kĩguoya. Wambate proper. Umĩrĩre nginya marĩira. Ũthiĩ ũhĩtũke kangari. Wambate. Nĩ rũgongo. Ũthiĩ ũhĩtũke kũndũ gwĩtagwo mairĩ. Ũthiĩ ũthiĩte we. Unĩkĩre ta ũrathiĩ kũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ. What is that place kũndũ gũkũ kwa engineer Kĩhara. Kairĩtu kena hau mbere. Getagwo kairĩtu. Kũu nĩ Highlands cia Murang'a rĩu. Those are the tropical highlands. The crown highlands for that matter. Kũndũ kwĩ rĩera rĩega mũno na irio. Wega. Na heho. Yes. Acio nĩ rũgongo rũu nĩ rwa gatia-inĩ. Wambatĩra ĩyo. Ũgũkora kũndũ gwĩtagwo kairĩtu. Na ũngĩamba mbata kũrĩ kũndũ gwĩtagwo cia kahĩĩ. Yes. Mũthoni akenire. Kairĩtu na kahĩĩ na cia kahĩĩ itiraihanĩrĩirie. Itiraihanĩrĩirie. He mũthuri mũrata witũ mũno kũu wĩtagwo Karanja. No rĩu rĩ, gacaũ ĩkĩiye karagaca rĩ, gwake gũkĩrĩ kũndũ kũrĩkũ? Kũu kairĩtu. Yes. Nĩ marakĩigua na mũtumia wake. You see mũgũnda wĩna indo rĩ, mũgũnda naguo nĩ utanjiri. Yes. Tondũ nĩ makĩrĩmaga majani na nĩ marĩ rwere rũmwe rwa subsistence farm. Farming. Yes. Ĩ andũ mangĩhanda mbembe ũguo. Ĩĩ, gathara kanini ũguo nĩ ũndũ wa mahiũ. Andũ mangĩikia waru. Onokorwo marĩkĩnjaga wa maitĩka. They are there. Na nĩ marĩ mĩtĩ wega. They have a section that is very well forested. Nĩ maĩrĩ mo andũ nĩ makoragwo mekĩrĩirio ũhandi wa mĩtĩ mũno. Mũno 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 mũno. Because again trees do well there. Yes. Rĩu karagaca rĩ, nĩ maikarĩte thĩ na mama ya gwake. Mũtumia wake. Makaiguanĩra due to the economic situation at hand, nĩ marabatara kũhũthĩra kĩndũ kĩmwe mũgũnda ĩ, meherie ituba rĩa kĩmondo. Oh, nĩ acekehere kĩ mũhuko. Yes. Marakĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩ hau rĩ, ĩcinwo ikara. Oh, mena mĩtĩ mũgũnda. Yes. Ũguo no magũithie igana ũna. Na nĩyo mĩtĩ ya makara ĩkĩrĩ ho. Rũgongo rũu ĩkoragwo ithe okorwo ti mũkindũri, nĩ mũkondo. O mũkondo nĩ ũcinagwo makara? Ĩĩ, nĩ ũcinagwo. Yes. Mũhembe. Na kũrĩa gũkĩrĩ mĩgaa. Mĩgaa nayo nĩ ikara rĩega. Kana andũ arĩa nini matũire mũtĩ wĩtagwo wa mũthandũkũ. Ĩ mũthandũkũ nayo ti mĩingĩ naguo nĩ ũrĩ ikara rĩega. Mũno. Ihoreru rĩa kana ta ngasi. Mũno. Na rĩtihĩaga na ihenya. Yes. Rĩu mĩthandũkũ ĩyo ndĩkĩrĩ mĩingĩ as we speak today. Rĩu karagacari nĩ agĩtigĩtie ĩrĩ na mĩkindũri ĩigana ũna. Araigua gwĩthondekwo whatever they call that formation. Nĩ ũkĩrĩ expert. Tondũ he ũndũ ũngĩcinĩrwo Agũcina ikara. He ũndũ ũngĩcinĩrwo ikara rĩtuĩke mũhu. Nĩyo nĩ hathara njũru mũno. Yes. Na nĩ rĩrĩ, it is a scientific procedure if you think of it. He ũrĩa rĩthikagwo na he nginya servicing na he ũrĩa ũrĩacecaga ũkamenya rĩu nĩ ika nĩ ikara tondũ ũngĩrĩrekereria rĩngĩkĩria mathaa Yes. no rĩgũcine ona rĩo. Ũwega biũ kana mũcũnge mũigue nĩ kũmundire rĩ nĩ rĩhĩire rĩothe. Yes. Marakĩiguanĩra na mũtumia wake na makara maragĩcinwo. Ĩĩ, na kothi ya gũcina makara ndĩrĩ yathomithanio cukuru. No, that one is like, it's like oral literature. Yes. Ndĩrĩ cukuru ĩthiagĩrwo. It is passed down generations. Yes. Ũtoĩ gũcina makara ndĩrĩ handũ agĩthiĩ gũthoma tiga o harĩa hareka atĩa haracinĩrwo. Haracinĩrwo. Maragĩcina makara na maraumia we. Makara makiumĩtie ngonia kĩbaũ rĩ. Ngonia 20 icio nĩ indo. Icio nĩ indo. Na nĩ ikara rũgongo thaa ici rĩrathakĩra kuma 13 nginya 15. Ĩ hau ũguo ĩ depending na mwendia nake agĩcinĩte mũtĩ ũrĩkũ. Exactly. No range-inĩ ĩyo ya 13, 15, 16 hau ũguo. Exactly. Ĩ. So no akĩona rĩu Karagaca mena mũtumia wake rĩ, ngonia kĩbaũ maraciheaga ithiĩte thĩ mũno Karagaca agĩcihe Ĩ. was around a prospect of 30K. Yes. Ĩgũithĩtie biũ. Ĩgũithĩtie biũ. Ĩ. Karagaca rĩ, arakĩga ibata rĩa gũkũ Nairobi matuka-inĩ. Ĩ. Eh, Nairobi matuka-inĩ. Yes. Na nĩ athuri megũkinyia mĩaka ĩho matiendaga ũhoro atĩ wa gũka acoke ainũke. It's too tired. Na nĩ marĩ ũhoro wa documentation ya kũrũmĩrĩra mũno. Ĩ. Arakiuga nĩ egũka gũkũ gĩcuka thikũ ithatũ rĩ. Ĩ. Eh, ahoe ũraro. Ĩ. Eh, tondũ akĩra andũ aingĩ oĩ gũkũ Nairobi. Ĩ. Yes. Ehe. Ndio. Ĩ. Agĩũka rĩ. Ah, o arĩ tũcuguri twake arahũrĩrwo thimũ. Ĩ. Ĩ. Ehe. Ithe Jemima. Oi. Ĩ, makara he mũndũ ũramenda ĩ. Ũcio. He broker ciatuĩka ciumĩte Cania. Nĩ Cania. Ĩ. Merĩrwo gwitũ nũ? Ndũĩ rĩu nĩ kĩnunganuo gĩa biacara. Eh. Ndĩmane. Maruta mbeca njega mane ĩndĩ ũrĩa tũrarĩtie. Karagaca arauga atĩrĩrĩ, manengere makara. Ĩona nĩ wega ngorete mbia ona nĩndauga nĩmegũikaranga hau. Ĩ. Na ũhoro ũcio ũramba ũrakinya. Ũrakinya hau. Karagaca agĩũka rĩ, arĩkia macuguri make rĩ, Ĩ. eh, tiaikaria nyina wa Jemima thĩ. Ĩ. Eh, nĩ ũhe kaũndũ ũrangunyĩire. Ĩ. Rĩu nĩaraigua ndarerwo. Ĩ. Eh, kaũndũ ũrangunyĩire thimũ-inĩ. Ĩ. Eh, Nĩ riboti. nĩ ũranjĩrire ikara wĩ kũneana. Ĩ nĩ ndĩrarĩneanire. Ĩ. Ĩ marokire o haha na karori kao. Ĩ. Marangia. Ehe. Na maragĩkua ikara na maratigire o ngũnia ĩmwe. Ĩ. Ĩ, tondũ maraugire ndĩrarĩ njihũrũru wega. Kĩnuthu maratigia. Kĩnuthu marauga matigũkua kĩnuthu. No mega ona ithuĩ no tũmĩote. Ĩ mauge matigũkua gĩtingia. Ah, ĩ ndokire nacio. Ĩ. Ĩ ndĩ nacio na ndicihutĩtie. Ehe. Nĩ njũĩ we watua kũrarama gũkũ rĩ. Ĩ. Ndiũĩ nĩkĩ gũcemaga ũhoro wĩgiĩ mbia. Mbeca ciaku nĩcio icio njoete na kagathĩti. Ĩ. Arakĩnengerwo indo. Ĩyo indo aracũna kara. Mũnene ũyũ mwene mũciĩ. Aracũna kara. Ĩ. Ongerera mata. Wanjamima he kĩndũ kĩngĩ. Aca mbia nĩ wa icio. Ĩ. Atĩrĩrĩ Wanjamima. Ĩ. He handũ tũtaratwarana wega. Ĩ. Mbia ici ndatara rĩ, Ĩ. iroka 11,000 na mbia. Ũrendire ikara igana atĩa? Ĩ. Ye ndauge ndĩmenderie mothe. Wanjemima. Ĩ. Okay, nĩ tũgĩkahora ndi tondũ uga nĩ ndakaraga. Ĩ. Tũthiĩ pole pole. Ĩ. Ĩ kĩndũ gĩtagwo moci moci. Ĩ. Ikinya gwa ikinya. Makara ngũnia 19. Ĩ. Yes. Ĩ tũragĩthogorana nao wega. Ĩ. Ĩ thutha wa gũthogorana rĩ. Ehe. Eh, ndĩramanjĩirie ngiri. Oho. Inyanje mima. Ĩ. Inyanje mima. Haha kĩrĩ thĩna we nawe. Ĩ. Niĩ twanjanĩria ngiri rĩ. Ĩ. Ndĩramba ndĩraregera manana. Maroka maroka. Ĩ. Maranjia tondũ matigũkua ngunia igĩrĩ megũkua mothe rĩ. Ĩ. Niĩ ndĩramara na 650. Mathĩna. Ndĩrera mũtumia ũyũ. 650. Tamba wĩte mũrũ wa nyũkwa twarie e haha. Ĩ. Tũtakĩ twacina makara niĩ ingĩmenya atĩa magũragwo mbeca cigana. Na njĩrwo wholesale ũguo nĩguo mendagio. Ĩ. Makara ndĩrarĩ ngũre namo ng'ombe. Na nĩ mathiu. Inaje mima. Mwega. Ngiri thate thate. Hena ikumi na ĩmwe na magana. Andũ acio nĩ roire namba ciao cia thimũ. Ĩ hĩndĩ akĩoya namba cia thimũ cia andũ ĩ. Twĩrane ndũ. Marakũrĩire na kĩ? Ithe ticio icio mbeca marandĩhire baribari. Ngari ĩrĩa mararĩ nayo nĩ roire namba. Ndina namba ici cia namba plate. No aigũrũ nĩ yandĩkĩtwo thaburi 23. Ndĩrakĩona nĩ andũ mena roho. Ĩyo no identity ĩrĩa no ya ngari. Na ĩrakĩna rangi wa ngoikoni haha kebini-inĩ. Amba ũkũnje indo. Cia andũ. Ndauga ũkũnje indo. Ngũracĩria ũthĩnie. Mũndũ we nĩwe wĩna ũhoro ũcio. Ũrageria kũũhoreria. Karagaca ndaraheka ũhoro. Kairĩtu ng'ima yothe tondũ nĩ gũcinagwo makara rĩ. Ũrĩ waigua. Maku nĩ mawona hothe. Ũrĩ waigua 650 makara twendagia 650 Kĩbaki akĩoya ũtongoria. Ona angĩamũrĩkie waciri nĩ maumaga ũguo. Karagaca rĩ. Ona raigua ta ici 11 angĩhũrithia thĩ. Augire ũcinyua ciothe. Ĩgũkĩũmĩra biũ. Akiuga hau hatirarĩ biacara. Na ndaigua gwĩ kũndũ kũrahingũrirwo kĩndũ kũretwo Nguiba. Nĩkuo agũthiĩ gũcinyua. Ũtitwara kũu. Mwanangi ũyũ. No nĩ nake ahũrĩirwo thimũ rĩ. Ndangĩagĩathanire. Aciumire nĩ common sense. Thiĩ ũrenge mĩtĩ yothe kĩanda cina makara ĩ. Wĩtĩre mburũka ciothe ũcitũrie. Tondũ wakĩgĩire ũtana ta wa karangũ wa mũraya. Nĩ thaa inyanya na 47.